Thutha wa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩrĩa ũkui wa mahiũ kuma Kenya gũthiĩ mabũrũri mangĩ ũrakoretwo ũrũgamĩte, rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩcokereirie na mũthenya wa ira mbũri na ng'ondu citanyihiire 40,000 cirakuirwo na meri gũtwarwo bũrũri-inĩ wa Oman, ikinya rĩrĩa rĩu rĩhingũrĩte mweke wa wonjoria kũrĩ arĩa makoragwo thũgũrĩ-inĩ ya mahiũ. As you know, this shipment, maybe it's the first shipment for a long time to move from Kenya to the Middle East. We believe in Kenya agriculture livestock. Kũringana na barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Oman, Sheikh Mahamud, ũkui ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ngwatanĩro ya kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, na nĩ gũtanyĩtwo atĩ oro mweri mahiũ nĩ marĩtwaragwo maita merĩ bũrũri-inĩ ũcio. Jobs improvement, the improvement of the quarantine facilities, the transportation infrastructure designed to carry huge volume of livestock both on land, trucks and railway, and sea. Kenya-owned sheep vessels that have capacity to transport livestock, veterinary capacities and facilities. Rĩu mũbango nĩ wa kwandandũra thoko ya mabũrũri marĩa mahiũ maya marĩtwaragwo na gũkuruhania mĩthemba ĩngĩ ya mahiũ ta ng'ombe. Oman is a food hub of the Gulf region, providing a win-win trading environment for both Kenya and Oman, as Kenya aims to be amongst the main exporters to Oman in horticultural, floriculture and livestock, among others. This business is expandable as soon as we get more stakeholders from here, from Kenya. We can grow much bigger than what we have today. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.